Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Leure muthuriti makumi ndio mnanagia mateni ena kaisi kidogo gutie kuramenya kabega how guilty or innocent or irrelevant that one is todo de maikana na geti na mitimia wake waigwa hena to issue twake mucio kamenya the wife is involved or the issue is involving the wife yes when yarageria kwekanira no sida wake no athio guo karituha kai he handu anyitukitio na ngori tondu mateni veri ni mwituriri rasi athiri ena miago wena rahasi athi ni moya-ine mena miago ri ni matwaranaga rahasi athi na muru wa nyina miago ni mware wa nyina aigegia kingotoreri rahana cio ni acigucagia na acigiraga kuria iri ndetagirira imukore ni acitungaga lakini anyitukio kumba cui no ya ndo ararehire ka problem kidogo tondu mitimi yake na kindu wa kumwikuari ni akirorangaga thimu yake ni atagirira cuke angetie simu na thutha uyu ni akirite kiara riu kiara no kuoyo kahutithio o riu au marasi yake cia thiri ere kiari akomata gitarara akoya nake mutumia akoya thimu akahutithia kirore akirora anacemania na message irarehe thina muno kuu message ya muhirga wa SMS kana SMS yugete atiriri dear esteemed customers the rooms we were charging 1500 now go for 1200 this Valentine. Itavine ria guteithiriria customers gukungwira Valentines na njira ya mwanya. Yes. That establishment ni magwithitie thogora wa toro kuma ngiri ya matano nginya ngiri ya meri na makauga thank you for your continuous support. au ni amuka makumi arehera problem tondu makumi aro akauga atiriri ino ni promotional message akira yumete kwi namba namba mundu ahura ndiroiwo makumi ona demo kegu muno atiriri aregi maratumirwo message cia kugura bro tiratumirwo cia nyumba cia gendi kwa gendire niki kiu murathogoranaga niki ni itamiri oko matumira andu othe irendo we ni ha maundu maingi na thimu bagite gutumirwo fetro ni radio wega rubesi niki irayukira magutari atiriri makumi ni waririkanwo ni imamo ciaku itumiro cia saitani hitho cia mehia tiai kura atiriri muthenya waku wa fote ni weka atia ni wakinya wewe ni kio mama rageria kunjira andu acio no ngethi itura riri uyuru kangeri aya ni no uria twe andikithiria ikia kura niguo mwega namba ogethira ndo acio merumu na goko tu yago kinya mecemeni ni oteti ona huduma mabeno tu irwo ni ndibe kwa mro ezikaire so mondo kinya ezikaire message kinya cia kenjaruo akeworia ningenie ne jo ala ngene jo eganye na ndo titabe ni ndamera mando mereno hewe message ke ndo mene na beo tienda kumenya yeteire riri ndumirwo ginyanie ingimenya ni gitangatho maragikiria ndo the itura
O matagĩtĩte itũra rĩrĩ othe. To makũmi. Makũmi auga atĩrĩ. No wetumirwo andũ aingĩ tonie. Ona ngirora ũguo rĩ. Ĩno akĩrĩ message ona watiga nĩ kwetare WhatsApp nĩ ngirauga forwarded minute time. Ara kũmi nĩ mass message. Yes. Ĩraingĩra thimũ-inĩ yake. Yes. Ũhoro ũcio nĩ nehetio mũno nĩ mũka wa makũmi. No aũimbie. Na Mbogi nĩ aramũria makũmi we rĩu nĩ ũramenya message ĩno nĩ ũcoka na. Ndiye ndiũĩ. Akĩrĩ gũtũmĩrwo. Yona namba ĩyo itarakĩmĩmenya. Namba ĩyo ndimĩũĩ niĩ na andũ mena offer korĩ thungura marendia nĩ mangĩanyandĩkĩra nĩ magũithĩtie kĩ? Tora. Rĩu nĩ ũhoro ũcio wakuanga ndũnũrũ niĩ ndiramenya ũhoro wa ũrĩa ũcio umĩte kũ. No rĩu mamenya rĩu ndũrĩ na message ingĩte ũngĩtetera nayo thimũ-inĩ no ũkĩoya supermarket nĩ magũtũmĩire. No mahũre matarakĩoya. Wona rĩu gũkũ nakuo no gwatoro. Gwanja nĩ gwatoro kũ. Ti kũraihu. No akeno. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ? Rĩu nĩ ũcũ wa thaa cigana na andũ matũmagĩra mũndũ ma message na ndikũndũ niĩ ndanginya ndanarara ndiũĩ. Mũtumia rĩu nĩ wakumbacwo. Mũtumia akwamĩte atĩ makũmi nĩ ũyũ ũhoro ũyũ. Nĩ gwĩtua aretua. Makwandĩkĩire nginya ngũkũ coma. Rĩu ĩkuo. Na mũkagũithĩrio marĩhi. Ũgarũrĩre terere. Karũra kairenge rĩ. Na gĩtheri rĩ. No kĩhutie mĩciri. No ngĩona gĩtũmĩrwo tondũ mũndũ ũngĩtũmĩirwo rĩ we nĩ thitabu ĩrĩa nene kũu. Nĩ ũmwe wa client anene kũu. Maratũmĩra andũ arĩa moĩ. Arĩa mahũthagĩra mbia mũno kũu kaingĩ. Na magakwandĩkĩra hau for 2 nĩkĩ ũtanandĩkĩrwo for 1. Message kakĩrĩ ndĩrandĩkire nĩ gwĩthura ũrĩa makwandĩka message. Valentine gũthiĩ mũndũ ũtaratũmĩrwo maũndũ ma for 2 nginya mĩkawa ĩno mĩnene ũcio ti mũnene. Ona kaba ũngĩtũmĩirwo nĩ Serena kana Hilton. Kana yahingire. Niĩ ndiũĩ mathimũ maya nao makire kũrehe maũndũ. Na nĩkĩ ũgũcaragia thimũ-inĩ? Wekire ũcaragia ndakwĩria kĩrĩa wetha haha nĩ ũrĩona. Yaku nĩ ndoraga niĩ. Ciaku cia itatũ nĩ ndoraga ciũkĩte cigana. Nĩ njũĩ ũtũmĩirwo nĩ cigana. Tiga gũcenjia maũndũ. Tiga kũgarũra maũndũ mũndũ ũrĩa ũtũmĩirwo cia toro no. Nĩwe makũmi. Rĩu nĩ message cia andũ na ndiĩramenya ona ni kũrĩa raumire. Nĩ ũhithĩre nĩkũ na mũthiaga na ma. Mateni. Tondũ nĩ tũrarita ũgĩkũra. Ũkĩnume ningĩ. Ayo. Nĩwona nginya ũrenda kũruta mbara. Nĩ ũndũ wothe waga mbũthĩ-rĩ ruta mbara. Athi ndakĩũra namba ĩyo. Ndĩroyũ. No nake ahũra ndĩroyũ. Ndĩroyũ namba ya system. Ũmerĩte matigakuoere. Ndĩkĩmereire kũ nawe? Mere piũ matikoe. Ndũre na yaku. Ndikũhũra niĩ nyamba ta icio citikũingĩra thimũ-inĩ yakwa please. Gwĩkinyia oro kũu. Ndĩna mbica yaku ya kĩrengo. Ndĩmũrie kana nĩ moĩ thure ĩyo. Njoke ana evidence. No horo ndũrathirĩra haha no ngwĩra matha. Na tiga ngurania maũndũ. Ngwĩra mũkũrũ maũndũ marĩkũ na. Rathiĩ kũmwĩra rĩu mũkũrũ ũrathiĩ kũmũthũkia mũtume na mũndũ staress yake atarĩ na maũndũ maingĩ. Wenda nĩngĩ kũmũhe pressure. Wenda kũmũbatia pressure no mwaka amenye. Anjĩria ũndũ wothe ndona mũru ngamwĩra. Ũrathiĩ kũmwĩra atĩ kuma ngiri ya matano ngiri ya merĩ. Wĩna makũmi nĩ mwĩkũwĩrwo. Kũmi athiĩ kuoya kagoti aume guo akĩrwo atĩrĩ thiĩ honokie matatũ. Hena matatũ maracoka. Nĩ ũracĩbĩrwo matatũ. Umagara.
nĩ mũcuba no akĩmera nĩ ũrĩ mũka that's a difficult one. Gũtirĩ kũramenya kana nĩ promotion kana nĩ targeted. Kana nĩ targeted. Yes. Pairo gũikara active. Yes. Nginya rĩgĩa njĩra. Absolutely. Na kombi rĩu tingo ya matano nĩ tũcerehũrĩte mau matatũ na Valentine. Ũkara mwendo waku Valentine ĩno na ngũkũcoma mũcuba wa gũikũrũkia na ngirathi ya waini. Levitech designers kũrĩa Rũirũ Kĩhunguro matũraga Kameme. Oh yes. Nĩ ngũmahĩtũkĩire hau harĩ itonyo marandumagĩra nĩ nguonie ĩno wĩna itonyo rĩa kĩndũ gĩtagwo Royal Blue na nĩ ithaka we. Yes. Nĩ maratuma wega. Nĩ rĩhana rĩa mũndũ wĩ mbũndi-inĩ ya Central Bank rungu rwa thuge. Tũtingĩthũra mweke ũcio nĩguo wagĩte thirikari-inĩ ĩno ĩrathana. No ũrĩa tũraigua tũnyoteire mĩeke ĩyo noguo amwe aitũ ta njogu marahurumũrwo. Rĩu nĩwona mĩeke no ĩgĩthiĩte na mbere gũtũkunderera mwena-inĩ ũcio. Tondũ korwo nĩ ihinda rĩu rĩa gatere nĩ tũngĩgucangia irio iganona. Rĩu kaũndũ gwathire gũkĩnyitana. Tũbatiĩ gũkorwo ũmwe witũ mbũndi-inĩ ya Central Bank. Yes. Kana gũkũ Sakaja araregana kuo gwĩtagwo Nairobi Water. Yes. Rĩu aregete guota. Wanataka kumsonko. Hiyo story ameiruka. Lakini wacha rudi kuambia ukweli. Hiyo nayo. Ũcio nĩ ũtenderwo wĩja. Na ndũrĩ mwĩthemere. Ũrĩ bũrũnda. Ngorongire breaking Hawaii. Yes. Atĩ nĩ kũiguanĩirwo gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi. Yes. Na thirikari nene. He functions cigũtransferwo. Yes. Kũrĩ thirikari nene. Sakaja uga rũgano rũu ndarũĩ we. Rĩu kau nĩ kanua. Tũrĩ bũrũri ũyũ. We have seen it before. Kĩu nĩ kĩbeni. Auga no arĩ horio. Nĩ ũthirio haha nawe mũthuri. Masi, nĩ tũrĩ haha. Kĩrĩa marenda no mekuoya. Wauga ya gũthiĩ no ĩrĩthiĩ. Ona Sonko aheirwo thiki. Aya ngwĩciria nao matinage gacorera wega. Ũcio nake ti mũthiki. Nĩ marĩmenya kĩrĩa heagwo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. O mũndũ nĩ arĩ harĩa angĩnyitũkĩrio. Yes. Okorwo nĩ ikĩngĩ atũra kũneo acumbaĩ. Kana lollipop. Kana ona rĩrĩ. Nĩ egũkinya handũ werũ akauge. Werũ waiguire. Etho atĩa mũthuri ũyũ warĩ MP hau itũ. Michuki the late. Augire atĩrĩrĩ. Thirikari ĩgũkũra magego na ĩgakwĩra atĩa? Ũkariboti. Ũgathitange. O kũrĩo. Yes. Rĩu Sakaja. Wahota na kũmaka mũno mahinya mũrauga ũndũ tunyĩtwo maneo mũciria wĩroreire. Auga niĩ ngerakia. Wandĩra cia kaũntĩ ĩno rĩu yoyagwo nĩ thirikari nene o rĩmwe. Nĩĩbatiĩ tondũ rĩu Nairobi ndĩreciria nĩĩbatiĩ rĩu kũheo special status. Yes. Ĩtige gũtiritwo ta kaũntĩ ya kawaida. Yes. Tondũ devolution ya harĩ hakuhĩ mũno na central government. Mũno. And you know Nairobi, 1/3 of the GDP is Nairobi. Koguo Nairobi ya thogotha no menyo na economy ya bũrũri nĩ thogothanu. If we get it wrong in Nairobi, we are totally... we are cooked. We are roasted. Yes. Rĩu Sakaja rĩ. Banga kĩrĩa ũtuĩte tondũ. Harĩ ũrĩa warĩ mbere yaku ũgithirio wai. Twamuonire boy.
Waya muico ugire boy. Akihurwo macegera. Kumanagia na hau so wĩrĩga akĩhũra mũrũme wa mwari. Aracakanja ndageciria gũthi kũnene. Aratuĩkire nĩ garbage, ũhoro wa garbage, ũhoro wa what else? Mabarabara. Yes. Na ũhoro wa maĩ. Na rĩu wehereirie icio rĩ. Ũtigĩirio parking. Atigĩirio parking. Na natharĩ. Na hũka. Ũtigĩirio parking na natharĩ. ACD. Na sahanati. Thibitarĩ ici cia kandi ndogo. Ndĩrakwĩra kĩrĩa marenda nĩmekũgĩra na watachukua. Yes. Tũkiuge atĩa? Titata tondũ titata. So kwathire arĩa twamuonire State House. Akia people nilipatia whiskey. Mimi nilitei. Sikujua serikali ikienda. Nikashindwa kwa nini siwekei baji na Ice Cube. Sikuwa nawekewa Ice Cube. Nikasikia unyama niambia sign. Mimi nikafikia na sign success card. Nikaona mtu mrefu hapo kumbe ni badi. Zakajari. Aya kugerera gacira kau. Yes. Na onake ri korwo ni ararutite wira mwega ri tutingikinyite hau. Otingikinyite hau by the way. Riu nake wira no amuikeirie ku. Na ino video kwina gathina. No, is a big problem. Na gutie ndi kuri gwakorwo gutari. Tona hindi ya Kidero. Kwario thina uriku. Uyu. Thina wa githemba kiu. Otuka Kidero nake ri was a fighter of sorts. Na tena hindi devolution ndi akoretwo yeiga wega. So he was able to have his way around. Kidero magwokire. Kidero went Sonko came. Sonko left. Hawaiti to donire kindu. Acha. Atigirio hanini. Hari namba igire ya Sonko. Namba igire. Ya Sonko marogamanite na Kidero. Nake Waiti to ecoka githie nake agithamira Kiambu. Ritare muraigua ei maundu make maikarite atia. I am not very sure maundu make makinyire ha. Anto tuthie tumurore twina wahianyu. Twari tuthi tumurore. Atigane ne nguria mwecimu Ikonya. Tumenye uhoro wake. Gocakanja. Na kuigua sasa hiyo maji hiyo. Wena magabe jitithiu. Reke tuge kuringana tuiguaga gari. Na tondu tukiri ikaria guku na ithuĩ tutiri ageni Nairobi. Ni tuigua pesa iti withdrawagirwo guku. Garbage iyo ni ta thiu. Atita hindi yathie. Ita hindi yathie. Ni ta yathiĩte mbere. Na no etakataka reke ngwire cie mbia cia Nairobi. Takataka wi mbia. Yes. Acuri he mundu wanjĩrĩirie atĩrĩ na ndikumũgweta rĩtwa. Hindi ĩno ya Soni kũrĩ nĩ aheirwo kĩoro kĩmwe taũni. Akĩnjia gũtirĩ kĩndũ kĩ mbeca ta kĩoro kĩu. Ajire kĩoro kĩu no gĩtigie 100,000 mũthenya ũmwe. It is possible. Yes. It is possible. Ria Jomo. O rĩ iro rĩu. Yes. Ikũmi rĩu. Handũ hau ũrakĩgera andũ makiri na makirio daily. Rĩu no twende kũingĩra ningĩ mũndũ tũĩ. Tũkĩnega Bruce ni ĩmwe kwanja harĩa akaisi. Abotigana na kĩoro. We no igua kĩratigia kĩ we. Kũu reke twambe tũtigĩre arĩa mekuo. Tũingĩrio maĩ-inĩ. No, you see, thaa ici kwĩ andũ thaa ici maraigua nda ĩkĩruruma na kũmaka. No, in fact ona gwakanjwo ũmũthĩ kwĩna wagagu. Tondũ rĩrĩ, you see, kũngĩgĩa change of guard rĩ, acio moka rĩ, mokaga na kĩhato. And you know, kũngĩgĩa change of guard anywhere. Yes. Ona makambuni-inĩ. Yes. Gũtiaga casualties. Very many. Acio nĩo makoragwo marĩ aingĩ tondũ ũyũ woka rĩ, ndangĩmwĩhoka mũrĩ a ũcio ũrarĩ kĩ. Ũrarĩ hau mbere. Ũiguaga mũno. Uma. Igua koja kuo mũnene oka etia bairo. Akoria nĩ watua anakaribia kwenda retirement. Waende by August. Huyu ni director wa nini? Andika huyo. Na huyu?
Nataka watu wa finances ni nani na nani? Ni nani alikuwa kwa ile hesabu ilikataa kubalance ya Gikomba? Marigiti. Leta file yake. Huyo kwanza patia compulsory. Ya mambo yake tuangalie kama hiyo ni ya hodhu. Kwa nini yako na 184 leave days? Ametoa wapi mpe zote? Mwambie kwanza achukue zote. Aende zote hizo 184. Mtu anakuama kwa kazi hapa kwani kazi ni kaushago kwenyu. Alafu naona hapa alikuwa mpaka na disciplinary. Kuna ule alikuwa anasikia huku apatii wanawake amani. Ni mgani? Alikuwa mgani? Leta file yake pia. Ni wewe naongea kama umenyamaza. Wewe ulikuja huku ndoa ama ulikuja kazi? Wewe kwanza hebu enda simama pale nje. Huyu naye wapi yule wa parking ni nani? Nani anashughulika na clamping team? Clamping. Wanasaidiana na nani? Wewe si ndio mlichukuliwa video hapa mkiaraz hawkers? Hiyo kesi ilienda aje hiyo kesi? Nani alikuwa na? Huyu peleka hiyo kwa tribunal. Hiyo isikizwe. Mukatuo. Muyugo murerwo. Nigothio thiete gicagi. Nigothio thiete. Riu gukire ona kawagagu kau. Keho. Riu hindi ciothe kungiga change of guard. Riu ni ukuigua mekura munene. Ngai ni atia turaigua. Tigagai maundu mau ona inyue. Munene riu ngai riu. Nina be murenda kana no. Toko ni andu ake no turege. Uhoro umite iguru ucio. Ucio ri. Kai. Ucio ti undu munini. Uhoro umite iguru. Ndukiuga tubangu oi. To maingira we ni uyu rehe guthi we please. Na no ringi ni kuhonoka turahonokire. Oi nie kwenda ndahambire kuhatu hindi ya son kuonere ndagicoka ningi kuhatu. Sia Nairobi. Nairobi. Shamba la mawe. Ore munene sande uga ngahe andu monete mugunda wake arangarua iri. Yes. No ndamenyire no hari uka wai. Na Nairobi no tuireretwo na kwindi kwaritwo nginya mbeca cia Isaka Ibote. Kwindi kwarirwo mbeca cia Kaburi. Kagura guku ni mavoko. Kagura wo mavoko. Rwairo. Rwaiku ngari ku mbeca cia Nairobi joka huthitie. Indo cia Nairobi ndiri na garwai. Rugo twikethera ngata ni kwa ihura. Kuguru guku. Kuguru guku. Yes. Sakaja tha ici ri. Yetagwo Kings of a dying horse. Akuenda itaenda. Ni guikia thari. Ni thari. No kai Nairobi ni ri batara ikariro thi yo ika. Nairobi warugama gavana ri ni ukamenya miaka iri no ukorwo wina thayu kuma wa kere na nuthu ri. No ri igwa ajia gutinda tindikwo. Nuko ni ukwonio mwana ro nyondo ucoke atia atunyokithio. Na kuri andu metereire wanakesha wakiomba uhoro ucio kinyanire na maingirio muhara teini. Na mauge ni ihinda ria tharo mauge atiriri raya ekira migiko kuu ni kwanyu. Who are you? Sidwe nyinyi sete horo niya tu. We Nairobi no kinyagiro utie ndio kigwa maketharanira Murang'a moya ikondo. Kaunti ino egutara no tondu ariri kundu guku bwanu kuri indo. Yes. Mbeca iria kaunti ya Nairobi irogotaga ina day. Yes. Kaunti imwe citingikinya kurogota mbia icio na mieri 6. They can't. Yes. No, openly yes. Nikio ona kaunti iria cikoragwo no horo ucio wa interference muno ri ni Nairobi, Kiambu na Mombasa. To nakuo nikuo indo ikirite. Yes. Ona ngirora kuu gutikiragirwo. Na Nakuru kidogo. Na Nakuru na Eldoret. Yes. Kundu guku ni kurogotagwo indo we. Wiri akuigua uking'eng'anirwo makuenire. No rira ma MCA magiite Professor Kibwana. Akimera ndiye kumiharagania. Akiuga nake akuharagania mainuke yothe. Atakufa gari. Kuba wakanga. Kuba dereva.
nyamu no kaigua ramu atene ko wa muthoni ona moka guthogotherwo guku meko uma makona thayo muno oka guku uga tuta mu akenyera agacoka kwao ndakora mbia iria rogotagwo guku kaunti imwe ta Isiolo na Lamu na Tana River matingirogotwo na mangio mieri 7 kana 9 na mararogota mendetie ki guku ni one day Anjezara no mwakenyere okuri kwiragwo engianirwo ndikathia iriko rethia ekwirwo eyo sa sika Sakaja kiria gwika ni kwanjia kwihariria na no akwa tena ihinda inene ria kwihariria ngoda ne hariria kuma hwai kaundu kau kaumira no yo we kuona ke ti muthiri wa Jesse o mundu e style yake na machinery make o ni ari Jesse ya ni ari Jesse yake tondu Hulu nake ni ahuthagira Jesse muno Jesse ici cia bururi military tondu mbira kire mbadi a military man yes right all the project nyingi muno cia Jesse NMS yo ni arutire wira give credit no we have to give credit yes NMS ni arutire wira oneka nginya umuthi uru kuria mrata witu kandu cikurathi atia yes when there is change of guard a lot has to change yes Sakaya nimekuambia etawa Johnson Johnson yes unasiku alikuwa siama ni wa TNM alikuwa katibu ale chairman kana ale secretary general chairman yale uria ale what's the name of this guy from Luonyaza tagwatia TNA tatoera muthoni sasa kaja was a senior person tondu mathai nake I think he was secretary general if I'm not wrong mathai is a director he was director eta wewe wathire utuika speaker wa Kisumu etagwatia ni ocio ndirauga Taratie ni the chairman. Oh, Sakaja was chair. Sakaja was chair. So the other there is the other little guy. Basi ucio no wakire secretary if Sakaja was chair. Mari yeri. Yetagora. No, the political pundits ni megotuira. Etago law. Oh yes, law. Law. Yes. Yeah, makiona kero taigireire. Etago law. Onyango law. Yes. And Gorsemelango was who? God was what? Gorsemelango. Ndiweciria ndinone na kiama-ini. Idari. O ari okundu hande okundu kuu we. Gorsemelango. Okay. Sasa Nairobi. Jathia rauga tikwiragwo ndithuire mumioni ta mumianiriri. Ino ni nyanirire. Ino ni nyanirire. Itaenda. Ai meenda. Oko sasa unajua to mesapewa Nairobi. Dia. Reure. Zimbabwe. Yes. Zimbabwe is a country that was called former Rhodesia. Yes. Neo. Idea muthungu. Idea mungeretha. Na Zimbabwe kuona kona issue muno ya gukanirwo kwa athungu. Ithetera. Na mundu muiru kuo. Kigo kiuthetera na kiori. Tikiaira. Ithetera. Kiu tikiaira. Ajere Mobutu ati Mobutu. Eta wazia.
Comrade Bob Mugabe. Yes. Ni ale na issue muno ginya ikinya handu athungu makenja kugurumurwo ni blacks migunda-ini ki migunda-ini ya kuria Zimbabwe. Yes. Mwamera ni megwateire bururi muno na makigwatira kuria kunoru. Yes. And Mugabe was the most learned president in Africa. Yes. Now Zimbabwe is not a colony of the British. We are not an imperial colony. Yes. Of course, totiga. Ukiwero hata mza uongozi ni modo gusto Mnangagwa. No yoturagia thikafu acuretia gingo. Yes. Na kaundu kau ne karoka gathirite to trade market to tondu wagacuguma uri kana Mobutu Sese Seko nake akiraga kihana ngari rwa ngari. Yes. Riu ucio ni gutigai na thikafu. Of course, hede ya Mobutu ri ati Mobutu Mugabe. I'm confusing the two. Mobutu wale wako ule Zaire. Kongo Zaire. Leo DRC umuthi. Yes. Hede ya Mugabe gotia ke presidential term limit. It was Mugabe or Mugabe. Comrade Robert Mugabe. Yes. Na Mnangagwa euka. Na riu ni kwendekithitio kundu ku president ri athia miaka mujagwa mongerere term limit ya president. Yes. Tamu agathi ya miaka mugwanja handu he tano. Riu ni hindi manjia kura wakono athie igire cia 77 miaka 14 7 up is 14. Yes. Ajania na mwana wa wanu ri akamurekeria form 2 grade ni form ke eyo ni grade 9 ni grade 9. Yes. Kou ni gutura muno. Yes. Now those you gonna actually the draft pendekezo gonna magethio guori they have a road map. No nginya eko kauru kau ni gaikarire thi gagacorwo. Yes. Tondu ni cabinet ni irahitukirie ya kou nigetha riu horo cokio thie bunge nigua kiu gio thi ni gicore na kaundu kau gatikaume kou muno tutingenda gatambe na guku. Please tutikwenda icera ria andu aku na kaundu kau ni ndiraiguite kagwitwo haha Uganda muthenya ungi. Yes. So ndireciria ni kaundu gacore. Yes. Of course, WhatsApp group to nejo ni maki WhatsApp group ya president ri. They are talking. No menyo na guku ri ni vive ni here. Yes. That proposal was made. It was made. Kwanege no kia bege kirero. Yes. Albert in a pedestrian way. You know ya jagi yoguo. Yes. Ni guthima uria kuhana. Testing the waters. Tathiwanirire. Tathiuge tuonera. Tauga muthea thie mugwanja. Tauganirira. Tauga na kandiko gathiti-ini. Niona ndirona batie guthie mugwanja. Andu makauga mbu. Ni twarega. Ewe abai muhorere. Ni kuhiu. Na WhatsApp group ni uraigua kundu kou. Yes. Who is typing? Mnangagwa. I hear you have some very good news. Please bring us up to date. You see, I'm in my final term. I told them I just want one term. One more. I said they have given. How many years are you proposing? 2. Why don't we ask for 4? 9 years is good. You see, as president, if you plant a tree, you must see it grow. At least, because by the time you come out, there will be no shade, and they might refuse to water it. Who's that one? William, you are so quiet on this platform nowadays. Na kiana gia Simba. How is the atmosphere in Kenya? Can they croak you another 3 years? Sasa my friend, sasa hiyo ni ndoto ya mchana my friend. Hata hiyo 5 inakuwa ngumu. Hata hiyo 5 si unaona paka kuna wengine hawafiki hiyo 5. Sasa kuna yule tulianza na yeye ikafika mahali akakwama. Sasa hapa kujaribu kusema hiyo ni kuwasha moto. Na unajua sasa jenzi wa hapa si wa huko.
Hata wale sasa si Gen Z wakisikia hiyo italeta shida. No, you just you actually even your parliament is better. You pass it the way you passed the Gachagua one. Pana. Sasa hiyo mzee bana no. Haya bana. Hiyo sasa my friend, hiyo sasa ni kuenda sana. Hiyo sasa unajua wacha ningangane kutafuta hii 5 imebaki. Kuliko kuweka kidonda ya kusema ati nataka 14. Sasa 14 supu hapa. Mama Shamia. You see, you are like us. Mimi sitaki niongezewe kwa muda nilionao sasa. Wacha ningangane na hii 5 iliyopo. Alafu tuone 5 nyingine tatoka wapi? Si anatogolito akiato wakohoreria. Internally. You at least I show you on the BBC. Ena vara nyingi cia kuhoreria. Shirama posa. You pretend to be very democratic. Shiriru. Mumulaka kwa you want our support on that one. It's a very good bill. It's development oriented. And okay, hoya moral support. Yes. Colleagues. Colleagues, I am asking that you may consider us when it comes to your doorstep. Actually look like you're agreeing with it. No, me I support. I support. 100%. No, really, that is a very good one. You see, when someone is given more time, everything, when you are given more time, you are able to do a thorough job. Even Ruto, I don't know why Ruto is shying away from asking for more time. Talk to the people. People will understand. They will listen to you. Tell them you want another 2 or 3 years to complete the affordable housing. You tell them at least you want families to settle and at least get 1 kid while you are still in power. Kaundu kau gatigakinye guku please. Icera ria andu acio tutikurenda ria giciaca. Nitukania munene icera ria kwa munagaga. Kuma renda mugu banja gukureke tuikae na king'ori gitu. Kobore itore. Ne jiganu. King'ori gia kona. Yes. Miaka mugwanja ni miingi. Ni miingi. Yes. Munakagoreke atindike agenda yo. Ya tukako no sawa andu bangitikira. Tutikumienda guku ithuĩ. Guku tutimivatie. No nakura kau ni kaundu gaikareirwo thi gagacorwo. Ungiona mai gakinya hau ri. They have a road map. Na ni uthu andu acio na aria magwetete kaundu kau guku ri. Handu manyuite cai. Wega biu. Santururia tuone magiuga atia. Makora guku kwarito hamakau ne twambe tugerie kuria andu matiri bara muno. Tuone ni kukangiamba karia. Kangithie bafuri matatu ri. Nona ni karia. Riu ayangiri ni mahoko no maka accept. No me munene angiheo mugwanja yo ri. Na ithuĩ ambunge turaheo ki? Mjagwa. Icera riu tutikurenda. Tutaki. Ni maikare na mugwanja acio mahitukia kwao. Ithuĩ twĩ kĩng'ori. Kĩng'ori gitu gĩ sawa. Oh yes.